Kemuna wa mudu turada kurora maundu matiganite na tukurora ki uria mundu agirire guhura na matanya matakinyanirite kana tari wirire wona uria urendaga ndu nakinyanira kiria urendaga gitina kinyanira mundu ekaga atia maundu macio mothe na thini wa studio na Beatrice ni mutarani na ne usira maundu maigi muno mamwigi kona atia Beatrice nikira muno thegi muno ndu wago kago kugwito thegi ntondo wako jita karibu sana thegi Beatrice ni wako Beatrice asiarirwo Muranga Gaturi tugino tana tikara gata gaturi ko nikyo dawo gahika mukoro ine Karudu kundi ko wona ile people kundi ko dona ile people na ndio gajuga giaberia show hena mundu no ndikinya hado andu muri ka hena mundu cio ni wona akireke ni kioragio yes na bitagwo Beatrice Muthoni Muraguri yes ni kiwikaga ni ngoragwo ndi mutarani wa guthomera na kwenda tono uko na mutarani wa guthomera na ka uko ena wendo ona ngigwikora na ngigwikora ni ndiekorete ni undu thomeire na ngenda no ndambiriirie kwariria andu ndi muyetu munini muno ndekaitu kanini muno no ria ndoni ndi na kiheo kiu ri ni ndacokire cukuru ngika masters in counseling psychology niguo hote gukona na umenyo wa gwika utarani hata ina ukorwo ngitihia eroreri na kana clients yakwa na the motivation speaker ne jarageria andu aria ngoro ciao ithiete thi muno no tikuhunjia ngamateithĩrĩria kugiginya na muturire-ini na nikio twi haha nawe kiroko kio muthi guteithĩrĩria andu mahote kurora maimirira tofauti na ria magio no korwo magithii na mbere maumirira macio kana makimoya niguo mahote gukorwo makikinyukia kuma point imwe ya muturire A uthi point B matagukua ngoro tondu whether ni wahituka kandu na hituka uria wothe ureka tondu ni muturire ri does it mean nduguthii na mbere kana ni gukua riu nikio twi haha kiroko kio muthi kaingĩ nĩgetha hoke maimĩrĩra nĩ kũrĩ kĩndũ ta kũringithania kana comparison ũgakorwo ũraringithania gĩkombe gĩkĩ na kĩu gĩaku gĩakwa nĩ kĩegega gũkĩra kĩu gĩaku na rĩu rĩmwe na gĩkombe kĩu gĩake gĩtarĩ kĩegega akanjia kuona ta toyũ wĩna gĩki kĩega tarĩ we thĩ ĩrenda na niĩ ndirendwo tareke tũkĩ ũhoro wa kũringithania na kĩrĩa nginya kuma kwĩ setup ya aciari kana ũrĩa tũkũraga rĩu mũndũ akĩroka mũtangĩhana ta Beatrice nona nginya ũrĩa ekaga no ndaramenya ciana ici ingĩ ũrĩa ikoigua kenjuge ucio ni undu umwe aciari makoragwo makihitia tondu onawe muciari orera mwana waku no nginya korwo hana tabitu wa nyina mange kana korwo hana Kamau Njoroge wa mwanyo tawatia na Muroki wa nyina Amuroki he undu umwe muciari ucio onawe thiini waku ni uramenya onawe nduhanaine na mwari wa mamu yani mwari wa nyukwa kana nduhanaine na brother yaku kana ona nduhanaine na muthuri ucio muikarite nake muturire ukoragwo hana atiriri ona miti githaka-ini ri gutiri hindi iria iganana ona mikurire ya miti no githaka-ini ri ni tofauti ke nguhe example Njoroge hena miti irarehirwo ino mifao ino irakura na miaka menini muno ino ya hoitia na hari mutu wa mugumo ukura na miaka mingi muno no ungiiganania mutu wa mugumo ri ukoraga ringi ni mutungu mukuhi no mutu wa mufao ukura karaiho no the time used kana mahinda maya matumikire muti wa mugumo gukurari tigire miaka 50 nginya miaka 100 no muti wa mufauri wako ni wake na miaka 5 niguo uko kuhana ona mirerere kana maumirira ma maundu ki family-ini na comparison ino Njorogeri ndiambagiriria ati mwana wa mutumia ucio ngi kana mwana muciari ucio ngi yambagiriria ha muciini ukona ringi muciari to muri anana tondu family icio cia hau kabere na aciari maheagwo ciana nyingi muno ukona mwana wa mbere ni eka wega muno ukona mwana wa keriri ndareka wega riu mwana wake yakona ida iritu muno to ne ikara akiragwo we ni wona ndureka wega cukuru na ngania uri areka wega cukuru we wiciria uhoro wa kuria na kengania ri ona ari ni eka wega ki cukuru no we ta muciari ndureka kindu itagwa atiriri Njoroge ukamenya atiriri ndogege no ko ke define mwana ucio na mafuku peke yake he pati ya mwana ucio utaragarurania ukona wega uria mwana ucio angika mwana ucio ndumutwarite kiharo kono uria angitengera mwana ucio ndumutwarite kanitha-ini ta aya makuinaga ha ukona uria angeina koguo ri ni tondu wa society itu ri hana kuringana ona githomo gitu ri tutwikite akuga mundu ni ahitukite kana areka ya muturire-ini ni tondu wa maumirira ma mafuku-ini na nejuga na undu umwe atiriri ndungiiga thamaki haha
na uige ke nike gitambaga muti muno haraka muno nugu ndugiga thamaki haha na nugu haha umatware githaka yume tu macindane gwika atia macindane kuhaica muti ucio. What will happen is that nugu niko haica na ihenya muno na thamaki iguko haria othi na chances ya thamaki nginya gukua ri si iguru muno to ona ndimenyerete guikara kundu gutari na ki gutari na mai. Hai oya nugu yo mitware mai na thamaki oya ndikumenya niki kia Amerika tondu thamaki yugi tafirite tondu guo niguo yui ndageria kuga atia ithu tukoragwo twi giants kana marimu kejuge dukoragwo twi marimu kuringana na haria waigwo na kuringana na hinya waku hari uri no rurire witu kana society uria ikoragwo waitwo kana igitwo ri turoraga tukoga atiriri aikonda na nyita ucio ti mugi andikio onete na nyambe njokerie mutaramu uyu wa githomo bwana Matiangi ni arokire aruga atiriri tuturite tugatheirie muno ndoya maranyita but heno udungi ciana ici ingitungatwo na ituike star materials ona anakoti mathabu kana tie thungu no riu nitucokete tukona undu umwe njoroge ona mwana uyu anyita ri he maundu atahota gukinyaniria athii kuria tau nitukoretwo mawira-ini na maoficini na ni ukuigua mundu uyu ari nai no koria mwikira wake wa maundu ri na mwiguthira wake ri nduramachina the fact that ni anyitete miaka 20 mithiru ukeyuria atiri ni atia gwathire uru ansa nino he ya mafuku na ya muturire na ya muturire ri nduigira kirathi guthomithio ya muturire ithomithagio haria baranginyo muciarari na mwana haya nituthie nginya tugire muciru tondu muno tukao tukiramata micii na tukao tukirora horo ucio wa overcome failure kana mundu ngeta kuhurana na hindi ya maundu matanathire ratanyaga nduke kwi muthuri na mutumia kore ngi muthuri ginyanirie no ndarakinyira mbira mutumia arathondeka mutumia marathio ahite ngathi nginya kwa wira ndathio nenehete mutumia ndari kindu arage kana muthuri ndari kindu arage arathio ahinyiririkite ngi nginya agafutwo wira na ndari no ndu angeta gwika muthu ucio ni agirie kuona ta failure gwese mundu ena kifaru akinene muno haha ri ni mutumia tondu muthuri ucio agukorwo akigua efeiria kana akwigua efeiria kurigana na mutumia wake uria amunyita ndukariganirwo muthuri akoragwo kiongo kia mucii no nako ni afeirite kana akagufira kana aga succeed kana ona arwarite atia kana akahara atia ni njiraga atumia ngamera atiriri muthuri aguture muthuri otoria muruthi ona ungikinya miaka 60 ona ungiurerwo ona ungirwara nducenjagia atuika gacwika ndo gatuika kanyau kanini koguo maundu maya marakora muthuri njira-ini cia gwetha kumuramura niguo arugamie family yake ri ringi agathia agakora ringi wira ucio ni wathira biacara ni yagwa roni rimwe ni kuriha wira ni wathira ni afutwo wira uria mutumia uyu wake akumurisibu kana akumuiga ni kudetermine kana muthuri uyu ni kumuthika kumuthika kana uguthie na mbere na gwika atia na gwika masaji ngoro yake nginya ahote gukira athie na mbere na ikinya ria muturire kenjugi uria atumia ingi mekaga ni tondu wa society gukorwo kirwo ati muthuri ni wagi no gwakiri provide kana niwe muthuri no gwakiri o mucii ucio ri he andu mwe atumia a section ya atumia mariganagirwo ati muthuri no amenya ndagutura no guke maundu ni mahanikaga ora muthuri no akue na ndagagikue no riu akua ri mugukua nake na family yaku no riu ndwabagiria gwika warm-up ya muthuri ugukua ndagikeno akua wagio no ko kiambiriria ona ko he na kaundu o kanini rijora muthuri waku aruta wira na ni uraruta wira kana nduraruta wira geria ugukwa ikinya ina way that ona muthuri utangiko ari hori at least waku no ukuri o wiki imwe mbere ya makinya mangi monekanite haya ni wajuri horo wa mutumia guikara akihaicaga ngathi-ini wira-ini na mutumia ri muthuri rigi nake at that point no wira wake wathirira jokere juge atiri mutumia uria ko handu kwaica guku gwaku no niguo ku affect muthuri kana kwayo ku affect yado mwe jugaga ndagike no joge tiri ha nawe ni ndagike no demutarani ande de kinya handu dute wiro ngi in the course of the day no maundu macio de matigana kuja nyige nyumba de mutumia wa muraguri
na nyige nyumba ta nyina wa ngari no mahitia maria twikaga tatumia ingĩ twikaga atiriri ukariganirwo atiri wedo le office ni uraheana structures and boundaries policies and guidelines ukaberia gutwara policies na guidelines icio gwaku nyumba ukaberia oria watinda ukiagithia thayo andu wira-ini ri wakinya mucii naguo ugekora uguo tugo turia ugaga muthuri waku riria ari thiri ni tumwakaga ka tukamutharurukania tariu ngoheana example njega muno tuge muthuri ucio ni ekatia wira ni wathira kana ni afutwo wira wakinya nyumba ta mutumia hwa-ini ri he maundu kuri ma expectaga tondu riu we nyumba ri wagu ukori ngore hurite nguo wakima mukimo he maundu ona wira uthirite ri he maundu ta expect muthuri waku korekire no eke ni kwenda no ugikora ndekite ndukambirie kumwagithia thayo kumwiraga gutire na guku ngiururika nayo atindo kiona TV gitio kirira ya muthuri ucio mbere ya wira uthirite kana maumirira macio matagiriire marokie ri gitio kirira ya muthuri waku mbere ya tetire nomination chances ri nikira no ko kimuhe na muno kwasa ongerere wendo tondu ndagika ino ri point yo igwa ya point of breakdown na ikona kuja ni kuhurwa arahurwo ri agithirikagio ni aragũire ri agicoka igire nyumba na mucii ni kuo in the family njoroge ri mucii ni kuo aginuko ukia na utmost peace thayo ria wa ngoro na wa iguru muno aikora githio thayo na kuja njoroge ucoka wakinya nyumba ugakamutubia unake riu hana ndege cia haro ri kana ya muthuri ni aguthikwo neka ngamno ni kugweta horo wa nominations tondu tari ciro tegethura kinene na tarudio ni andu ngiri 13 tumarenda kuruga maitura na ingĩ no megũkĩhota tondu titingĩiganĩra ithuothe kũu itirwo iria cirekana nĩ nini mũno tũgakora gĩkĩa gavana kĩrenda andũ 47 na andũ 300 marũgamĩte koguo andũ 200 me kĩndũ hakuhĩ 50 na kĩndũ nĩ makagwa mũrutwo agĩrĩire gwĩtĩkĩra maumĩrĩro atĩa ne jaragiria andu acio marathie nomination kana marua maite itiganite ngameha kindu gitagwo training ya riri chances cia kuhota na chances cia gwika atia cia kuhotwo undu uria wothe wika muturire ni ukona two sides chance ya kuhota na chance ya kuhotwo no uria guthia na mbere njorogeri gutire mundu ukoraga akiwo map kana akihariria guthi kuhotwo tari wa Usain Bolt na Julius Yego na rudi datora aikagia mugwe kuria na kuria ka practice niguo agathi kuhotwo akoragwo akiruta uguo niguo kiatia agathi kuhotana no mundu ucio negio no kwa akimenya atiriri otoria nake arara otukura muthenya agi practice ri no opponent wake nake arara agikatia agi practice kana akiongerera mayu magwikia mukuki ucio kana akiongerera mayu magwikatia magutengera likewise we orarugamata MP we orarugamata MCA ogituria kiria giothe orarugama ri agu no kwa akimenya atiriri ucio muracindana nake ri he handu ringi agukungĩtie wara he handu agukirĩtie wara koguo ri ringi ugithie icagi ithatu ina ndiri icagi icio ithatu ri we athi ithatu muthenya ucio na mbere ya gukite ri akaya feedback ya icagi icio ndenda wone tofauti ile iho uyu wa mbere ri opponent uyu ri let's say aspirant number A ni athie icagi ithatu na anoga muno athie toro opponent aspirant B ni athie icagi ithatu na anoga no ndana bakuinuka abakugia na kamucemanio kanini ya gwika postmortem ya icagi icio ithatu riu ri sacrifice ino ya gutigwo tuku uri ungiathire torori ukanera maumirira-ini what will happen now uyu akauga uyu uthire torori ni akauga ni airwo ni wekite atia uyu akinyire ikinya rimwe kwira gwatire muturire-ini always make an extra step kinyoge ikinya riu ringi ningire ni kwira gwatire ginya biacara-ini hakikisha ati we mbere ya mucidani waku na ikinya riri namba 2 always take advantage of your competitor's weakness kawathe kau mucidani waku na kuri make sure you agatumira to your own advantage no
andu matihota gwika uguo no nikio ritu na andu ta ithui a guteithĩrĩria maũndũ ta macio nĩ andũ muno nĩ maũndũ maingĩ muno andũ mageragira na thĩ yothe hanĩte tarĩ macindano gũtiria nginya social media korwo nĩ wĩna likes nyingĩ nĩ wĩna comments nyingĩ ona angĩ matuĩkĩte atĩ social media nĩo marahũthĩra kugaga atĩrĩrĩ nyendete gũkĩra andũ arĩa angĩ na ndio ngĩaria ũhoro ũcio wa competition umĩte kũ ũhoro wa gũcindana na thikĩrĩu andũ aingĩ maracoka mũndũ akona atĩrĩrĩ tondũ nĩ acindwo nĩ ng'anyĩru akanjia kuugua ndarenda gwĩtĩkĩra nĩ acindwo okay muturira ambagiriria haria baranginyo haha murarererwo ri murafundithia ti horo wa maumirira tondu competition ni horo it's all about maumirira ucidani gutiri ukona ucidani na kwa ukona maumirira haria baranginyo urereri-ini ri turaciana atia uyu watongoria ri ni mwega ukira uyu watuika namba igä kana namba ithatu haya tuthie cukuru uyu watuika namba imwe mabuku-ini ri ni uraheo iheo iria nyingi ukira nginya uria urateng'erire atuika namba imwe koguo ri society itu ri is there a way nditagwo gukorwo tugika atiriri tugabundithia andu uhoro wa ucindani na maumirira na ukerwo atiriri ucindani uyu ri to nginya ukorwo ucindani ni wa raini imwe Njoroge ndagika ino ri atumia makuinaga hana ni maina wega muno by the way ungenega microphone ino aikoni ukuina ifungo igiri no tuwethi ambulance na atumia ndagika ino ungimarehe haha ni gutafanya gutuika ni umemerekia thina matingihota kana ekari na ukona mahitia maingi muno ko ndageria kuga atia ako kwina competition iyo ikorwo igitengo fulani na competition iyo ri reke uria we in charge ya competition ri akoragwo akira andu acio atiriri uyu ti uhoro wa gukua na kuhona tondu riu tuikarite maisha maria mariri gukua na kuhona na ngwĩciria tondu society itu ikoretwo we are a capitalist society hari ari we wĩnacio wĩ wika titoria twatura kwa Julius Nyerere gwatuĩka ujamaa ati gathimu waka tugutumira nawe to dividend tuka twa kambuni ne turashare nawe ni tondu yani competition yakoragwo every now and then na ka competition ni kanene hamuno tondu ni rathie nginya nyumba wakwa ari muthuri na mutumia ri makihikithanio haya kanitha-ini kwiragwo atiriri mwathiha kindu kimwe no ri koraga ni mathiha kindu kimwe no ne kule kinya handu kindu giki kimwe ri yakorwo uko na tu branches me kindu kimwe riria haroka uhoro wa kugayana musara wa muthuri no hati na kindu kimwe mutiathiha kindu kimwe ria hatuika mutumia ria kumenyekana kiria reka aranyita ciake ni ciake no ciakwa ni citu kenjugi atiriri kihiko ikorwo kihana project kihiko ikorwo kihana riri uria mabagiria kambuni mwina mundu wa hakuhi na kambuni ino mwambiriria kana project ino mwambiriria ri everything kwambiriria ginya idea ri mukorwo muonete idea na makinya maria mugukinyukia niguo kambuni ino ko ikinya kiwango kia iguru na gwakinya ginya handu ha maumirira ma kambuni ino ni ambia kurehe kindu ri ona kiria mbeca icio kana maumirira macio ri mugayanaga hamwe hathara na faida no ni tondu wa uria again society koretwo hana ri ni tondu wa gutuika ati mutumia ni ayo no ko hindu ciothe riu ayo no ko akiheo ni muthuri ri na maundu maya ni macenjetie tondu economy ni iracenjia muno ukona nginya kibarua kia muthuri ri gitira igana kurigana maundu maria mekuo tariu ni ukona mutu wina goro muno tiga ni haria thirikari nda ntocokeria thirikari no itu ngatho tondu wa ciringi na ite no mbere yo ri mutu wina goro na to mutu ndaro basic commodity maundu me iguru muno na kurikana ora maundu me iguru njorogeri ni ukona kwa ni muthuri urathukuma ri rimwe no ahote na amene gwithwa nginya igoti wika no iko heka mutamutue heka undu ureka ri ndugura mutu ucio nake akari hathitima mweka kindu etagwo ki sharing responsibilities otore kambuni-ini ino ri mukoya na muya tiriri wa kundu kwa thikuoya roni ri njorogere ni ori tumago uthie ufuatire roni uru na ni akori ni partner yaku kambuni-ini ino ri ukajira tiriri tondu we muthoni we mwaria muno ri we ni ori thia gwika atia kwendia kambuni-ino itu the same case yagi no ko ki happen kihiko-ini mukamenya atiriri ni ndi muthuri na ni ndi mutumia na he maundu itangihota gukorwo ngika ni ndi ta muthuri na he maundu itangihota gukorwo ngika ndi ta mutumia mukaya na kindu itagwo roles mukaya na kindu itagwo roles mutingia na kindu itagwo roles mutakumenya kiria kiroka
naja kuma naja income yanyu koguo haroka kuga atĩ ndame arĩgia atumia nĩ makũhũra igĩrĩra kandi cianyu metha-inĩ cia kũhitha kandi igĩra 50 haha maugire mũgũthiĩ kĩndũ kĩmwe koguo kĩndũ kĩmwe rĩ gĩtiatuĩke kĩratuĩka kĩragayũkana rĩa goka magotore maingĩra koguo igĩrĩra kandi ciaku metha-inĩ nĩguo na mũkĩke budget for that month for that year rĩ mwakorwo mũkĩmenya atĩ ciana ciarĩha fees igana ũũ na rĩu we rĩ kũringana na kĩrĩa wanyita rĩ wereke tũrute fees payroll-inĩ ĩno yaku kana magotore-inĩ maya maku rĩ reke tũtuĩke hau nĩ tũgwĩka atĩa tũkũruta fees na we rĩu mũtumia rĩngĩ tondũ twaku nĩ tũnini rĩ tũgwĩka mũnoga maũndũ maya ma nyũmba ma tũmaũndũ tũnini nĩho rĩkaga atĩa na harĩa wahinyĩrĩrĩka rĩ hĩndĩ ũkagwĩka atĩa ũkuoyoya o vice versa mũtumia no akwa agĩthũkũma mbeca nyingĩ tia kũrora we mũtumia nĩ ũrathũkũma tia kũrora we mũtumia nĩ niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndĩrathũkũma mbeca nyingĩ apana wĩone we partner ya kambuni ĩno ya kĩhiko nĩ wathũkũma mbeca cigana ũna na mbeca ici no itũmĩke gũkinyia famĩlĩ ĩno kuma gĩkĩro gĩkĩ gũthiĩ kĩngĩ ngũhe example ĩmwe Njoroge ndagĩka ĩno no tũkorwo twĩ nawe tuge rĩu nĩ mũthuri na mũtumia harĩ tũke mũndũ ũrendia kĩndũ gĩa ciringi 100 haha wĩna 50 yaku mũhuko na 50 yakwa mũhuko no tondũ atũhithanĩire kĩmang'otore rĩ mamenya kĩndũ kĩu nĩ gĩgũtũhĩtũka na nĩkĩ gĩatũteithia ko nĩ ndetĩkĩra kũgĩa na ũrũme waku atĩ na ithang'ania na ciringi 50 na wetĩkĩra kuga atĩrĩrĩ anyuma na 50 ũgũbataraga tũgũtabataraga 50 sindio rĩu igana rĩu rĩ tũkarĩ join tũkayara kĩndũ kĩrĩkũ no rĩu ũrathiĩ wakora nĩ ndĩhithĩire mũthuri wakwa nĩ ndĩragũrire kawanja na harĩa SGR na harĩa cio kĩmao nawe na gũkũ no agũra na gũkĩhiũ mwĩrĩ na nginya ndiramenya rĩu tũrĩmenya rĩrĩa rĩu rĩrĩ kwagĩa na mathĩna nĩ gũkoretwo na mathĩna mũno ma mĩgũnda ĩno ĩragũrwo hau nĩho tũrĩmenyagĩra na rĩu wamenyera hau rĩ kĩndũ gĩtagwo trust in marriage ĩgathiĩ thĩ na wona trust yathiĩ thĩ kĩhiko-inĩ whether nĩ mpango wa kando whether nĩ mwena wa mbeca it is very difficult gũthondeka trust nĩ wega mũno nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtarĩria mũthenya ũmwe tũrarora ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩtĩkĩra maumĩrĩra marĩa mamũkora maumĩrĩra rĩngĩ nĩ mathiaga magakora rĩrĩa tũtaratanyaga ũgakora nginya maũndũ ũrabangĩte nĩ marega gũthiĩ na mbere kana nĩ marega gũkinyanĩra ũrĩa ũrabangĩte no wagĩrĩire gũikara atĩa na wagĩrĩire gũikarania na maumĩrĩra macio matarĩ mega atĩa nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩria mũthenya ũmwe ndathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri yothe na mbere kũndũmĩra ũngĩrĩ Facebook page yakwa Njoroge wagĩrĩire nĩ nguona ndũmĩrĩri yaku ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre ũratwandĩkĩra ĩmwe no rĩkũ na tabarĩra ĩno ĩragũtwarithia atĩa mũthenya ũmwe tũkĩramata mĩciĩ na kũrora ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩtĩkĩra maumĩrĩra o ũrĩa moka rĩngĩ maũndũ maingĩ mokaga marĩa moru aingĩ nĩ metĩkagĩra maumĩrĩra mega maumĩrĩra mega gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna rĩu ũngĩthiĩ ũrathimwo na wĩra mwega ũthiĩ ũgĩe mbeca ona gũtirĩ mũndũ ũrakaraga ona mũndũ mothe nĩ makwa nĩ ũthiĩ guoka kĩũndũ kĩũru either nĩ mũtino wa gĩkuũ either nĩ mũtino wa ndwari either nĩ mũtino wa kwaga wĩra either nĩ mũtino wa gũtigana either nĩ andũ mwathoma na ũkona nao nĩ magacĩrire na andũ ũragacĩra mũndũ agĩrĩire gũikara atĩa na maumĩrĩra ta macio nĩ kĩũria kĩega nyambe njuge stage iria mũndũ agerera hathara-inĩ mũtũrĩre na hathara mũtũrĩre-inĩ rĩ ĩtagwo loss hathara mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ tofauti nĩ wagweta ũhoro wa gĩkuũ nĩ wagweta ũhoro wa gũkorwo nĩ waga wĩra mĩthemba mĩingĩ nĩ wagate ndeo kana nĩ watahwo icio ciothe nĩ hathara so mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa mbere ya tũkinyĩte gũkorwo ũgĩka atĩa rĩ he bata nyambe nguonie makinya marĩa ũkoragwo ũgĩkinyũkia nĩguo ũhote kũhona hathara ĩno weka atĩa na mbere mwamba wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ wĩtĩkĩre uge atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ wahanĩka ĩtĩkĩra no ikinya rĩa mbere ũkora andũ nĩ mararega biũ nĩ arega ũndũ ũyũ aca tinie ndingĩkorwo nĩ niĩ ndĩragũire gĩthurano gĩkĩ ndingĩkorwo nĩ niĩ mũtumia wakwa arorire ndingĩkorwo nĩ niĩ mũndũ ũcio wakwa arabutire nĩguo ndĩmũthũkũmĩire mbeca nyingĩ mĩaka 20 ũkamba ũgeka atĩa ũgakorwo ũkĩrega ũkarega biũ ndũrahĩtia ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa mũndũ akoragwo akĩtwo ĩno stage ya mbere nĩ denial ũkarega biũ stage ya kerĩ rĩ o ũrĩa matugo mathiĩte rĩ nĩ ũkinya handũ rĩu ũkona haiya ĩnĩma nĩ ndahotirwo ĩnĩma mũtumia wakwa nĩ orire ĩnĩma mũthuri wakwa nĩ andigire ĩnĩma mama titherũ mwana wakwa nĩ arakuire ndikũmuona rĩngĩ ũgetĩkĩra na rĩu hau nĩho rĩu reality ĩtagwo reality kahit hau nĩho ndĩragũteithĩria mwĩrori ngakwĩra atĩrĩrĩ reality ya hiti rĩ ĩtĩkĩra nginya kũmuona hathara ĩyo ĩtĩkĩra nginya gũita maithori
nginya kurira ndio no amaka ndaugo horo akurira tondu gutuka mundurume mu Afrika ri ndago no ko akirira yabe gwira te mwiroreri mbere ya tuikita mundurume ri wewe mundu ina muri na thakame na wikini na kindu gitagwo emotions koguo ri no uri kinya akore ni akwiro ni mwana kana akoro ni muthuri waku kana akoro mutumia waku ri he hana handu urahutio ngoro ndira hutia ngoro ya muthuri kana ya mutumia irahutia ngoro ya mundu koguo aiko no waigua ni guita maithori ri ni njiraga andu etekira kurira tondu akurira maithori macio magukorwo me murimu thiini waku ndejuma tetirore ndumiriri ona ni ndirathoma ndumiriri athi na mbere gutuma nginya namba ya SMS 22488 mundu ugwitwo ndarajira rito reke na rajira atiriri my sister ena depression ne koretwo kindu gitagwo self denial ndenda gwitikira maundu maria enamo etikitie atiriri ndetikitie ni murwaru araiga atindaga akira andu aria nginio matuma arware na ne matumite corona mathina taru ngakorwo ni na thina no ndirona andu aria ngiore tari matumite ngoro ndina thina uria ndina guo na ni agite counseling kahinda ka miaka 10 na nenywaga dawa no ndaenda gwitikira uria rero ni ndagitari kana atarani tawe mundu cio ngikwatia ndumuteithie he andu mwega bajuge na towe andu ingi mura magerera ki stage yo ya depression na depression nayo ikoragwo na stages yayo how akwameta stage imwe ya kundu gitagwo externalizing the source of the problem aka gwetikira obino cio uma thiini wake akambia kuhutia andu aria meki mamuthiurukiirie na nyambe njire andu acio mamuthiurukiirie ri ni kuramata na inyue muramu package information iyo atia mukimura ni murwaru ni gufatara gukorwa agithie kwa mutarani ri muramwira atia haya haha rega kunywa dawa ri muramwira atia yale kunywa dawa haya keguhe example nyenda gutumira example tuwe ni we rwari the depression Joroge dokunywa dawa muthi thiatha muno cio ngi Joroge mathaa makunywa dawa ni mahituku ande ora ndonyuite nywa dawa yo ino ni information ihanaine no ifangitwo undu tofauti we kori ni taweri ungeriko yurajira mathaa ni makinyu niwe no urahana tari kunyururia kihana tari kungoma ni nguremu uyu mwena uyu ungi dawe ndukunywa dawa muthi koguo ri umenye gatagate gaku no uyu ri we uyu niwe murwaru we niwe mwikatia we niwe soba koguo ri muonere waku wa maundu mwiroreri ri ni tofauti na muonere wake ni agukinya riu nginya ona riu nginya we araka kumuhe dawa ri we niwe naki we niwe murwaru we tiwe murwaru so what I would say madina beda uka package information hiyo uria maramwira ri makaba wika atia kuwi na matikanoge nigire akone thiete session for a very long period of time ri ni ukinya kindu gitagwo riri in counseling referral riu ngioka guone hinda-ini na nyone ndiracenjia ri ni kuri na psychologist yangi ndihokete ana njige kindu gitagwo ki referral no gutume Njoroge uthi wone mutarani fulani ringire kiria kuona ri ni tofauti na kila ngoretwo ngiona miaka 10 haya reke abegenga mathina ni make mucie ngeithia madamu cio muno nie njitagwo Alice kuma kundu Doret na ni ngoretwo miaka 5 kihiko-ini menye marikite na gidogo ni gutaura ndirataura ni ngoretwo kina mathina maingi muno mani maimirira riu ni njokete gwitu kahinda ka miaka 10 na ndirona nginya ndacenjetie matharau kuhurwo na rimwe nginya irio gutire ta ndeithia gwika atia mani maimirira itetanyite ndiatanyite ati ngingira kihiko-ini giki ni ngakora kwina thina wa irio ndiatanyite kundu ngahurwo ndiatanyite kundu nginya ngaiguaga ati nginya irio ni iraga na matharau matai na kuria mari okay hena nyama kihiko reke analyze mathina ma Alice ta Alice kuma Eldoret mathina ma Alice ni maya ni arahurwo gutire na irio na matharau matharau ni jana ya mamuthemba gani na kiria giki ni kirito muno uko ngicokia screen-ini tondu wa mbere Njoroge ndiathikiriria uhoro kuma kwa mwena umwe koguo nani ku make judgment ndigia bakuhota nani gwa bari ndimuteithirie kindu gitagwo first stage ni muhure he andu mwe njuaga nduhikaga ni wothi ukahurwo na nie role yakwa kana itemi yakwa ta mutarani wa miciiri gutire handu njagire no ko ngira andu atiriri uma tondu he andu mwe go njitikitie ati we niwe wacagurire muthuri uyu ka mutumia uyu no ugathi wakora ki maumira ni tofauti
he ndo mwe njiraga andu atiriri wa mbere gutire hindi ukaheo certificate tondu ni wakwira kihiko-ini tondu what is happening na ndama nginya meeting ni mukoretwo mukirehe mundu arwagio ni mutumia wake arwagio ni muthuri wake no reke ngwire undu mwe Njoroge gutire mundu ukiraga akoraga muthenya ucio hetu maundu tukoo tukite na nginya kuri nginya meragirwo horo wa kuragwo koguo alicire haro no wambiriirio no nyende kumenya history ya haro eno wa mbere miaka etano history ya haro eno na makinya maria mukinyukitie uko mugitina timia haro eno na otuite atia tamwe ne kihiko no gwiri atiriri handu wina ruo rwa mwiri na handu your life is in danger it is not worth. Haya, mdogo wetu anaitwa Sami, mwanifurahisha sana Njoroge. Mimi niko na shida sana ya ndoa na nasikia ni kama mimi mnaongelea ndiko dogo tako mobadha. Haya Njoroge datani na mutumia na mudhuri wakwa na and he left the money in a bank account and property dagiriye kwa dia zero gigadi go kwa goro na geje ko raido na dikago raido rege tuli hamwe does the counselor see it's risky to own properties in the husband's name? Niwega ko baraure nituganite niwe mutumia wakwa nitogora nira kindu gafuroti handu coke tutigane na ria ndikitwo ritwa ria kutotu kiri kindu kimwe ria ndikitwo ritwa rimwe jo gucokia makija matatu thutha ngwire kihiko gikoragwo tari kambuni ogwo even sharing of kiriari maumirira ri eyo no koro maumirira na kiria gikuo eyo no koro muri nyueri koguo ri ni ingi advice kana igitara andu ndimere atiriri ogwo munyitanya maundu maingire ona mukio ni property itikira rito ryaku rya ko kana gukuguthi yako nikindi gujokeria no reke na begurie. Kindly ask the guest how long healing takes after loss of a loved one and especially the loss of a grown child of 13 years. Mundu teteka naga ke oni genetic tehi rajira atiriri taria mutarani loss yo mundu kuhona mundu hona thia kaida kaigana atia ni mwana okuite wa miaka 13 ndamuigwa umenye uyu ni mwiri na thakame na cigitigana ni hakona ruo runene muno time ya kuhonari it takes time no iteki ginya miaka 5 no iteki ginya miaka 10 na no ukue ginya utari wahona depending uracagura ukinyuke ikinya rihana atia nyambe njugi atiriri Njoroge uyu mwana wake akwite na miaka 13 koguo andu aria othe aciani iria ciothe ci age mates a mwana uyu ri agithia akona haiya nganira ingirie high school mwana akwa ngeigirie high school ukinya hindi ya kuhikania haiya Njoroge ni ahikanirie munya mwana akwa ngireka atia ingira mwiroreri uyu atiriri ndugetikire kuheal kana kuhona we wika etia kindu gitagwo teithio wa counseling na uthio weka kindu gitagwo atiriri aragia mawega ma mwana ucio waku akuire tari ndirikana ni inaga wega muno Sunday school na ingirite nginya brigade in fact kwe macindano uitaro kiragia maundu mega that when it's therapeutic ori radio kiaragia undu ucio radio gikumaga riu uguthio kinyi handu riri utige maithori ukokeragirio horo wa memories ani kuona ona mundu anakwirwo ni ona atiriri thiku cia mbere ukuriraga na kigi ukarira munya mathiko gakinya ukarira fiona ni athikuo no riu reality kabia usimika ukabia maithori magathi marengekete after 10 years ri kana even 20 years ri muririkanaga baba njiraga koro baba ari kuo ri ngigirwo ndigirie no ri ni ngirakena muno no ndurarira no uramuririkana naki na maundu maria mega koguo ri ingira mwiroreri ucio atiriri ndugetikire gukira urirage thiini wa mbere ariria mundu na wikare kiaria maundu mega ma mwana ucio waku na kungihotekeka thie kuri mutarani aguteithie kuhona ngoro yo haya mundu ngira njira atiriri nie no njira tunyitane na muthuri wakwa no ruto ni muri ure tufeka tu ari agagathia ka misuse iyo ni challenge ya munyitane na mundu wike uranywa njohi no hakona hau ni haroka riri no tukinyitane ni tususu ukinywa ithuothe kana family giki atia egethie thi koguo ta undise mundu ria soba haho guria tukenireka atia ura control resources wa muragori yes curia taigire uguo mundu amenyaga atia ni arabatara uteithio kuma kuri mutarani
kuringana na maundu mari uragerera na wethukia weta mundu ya wethukia ta mundu wikiru ta self awareness we ni wewe ni hakwa muno bas aiko ni wewe hagikinya handu waigue uria ndira perform magaira ti ndira perform umuthi in terms of mwesiria akora mwikira maundu ri na undu uyu ni wa affect ginya uria ndiroka ga interact na njoroge haha ndiramwituka ndiramwariria nya ure tigire nyumba biro aranganya ure tigire nyumba ugethikio kona before and now ukamya hena gathina riu ri mundu ne kureho kwa wa muragorie kana kwirehe okay kore marehagwo referred kana kore ritagire ndo akimenya riu hena gathina igi uceithia ukirehe mundu angikuona ko kwaja mundu geto Beatrice okay kenyambiririe na kuria rwenda-ini kuria nginyona ngora ndi murugamiri wa kambuni itagwo Excellence Link Limited koguo web page yakwa ni www.excellentlink.co.ke physical address ni go Uniafrica House room 374 na the Facebook Councillor Beatrice Muthoni good woni go wetaga yo de itaga he mundu atira okimwe tu kiariri he andu ndaigwa oigirira atumia muno namwe mando mera ginya SMS ati mutumia ri menyaga kaundu kangi ugika mutumia wakorwo na 50 na mundu na 50 situranira ici kio kaundu kwi mutumia utangenengera muthuri ga 50 kau tondu muthuri nake ri mipango ya kandu ingihite kuingiha aria makoma kuriria bia ciake maitho macirie no mutumia arora akona atiriri nie ngune ciakwa umatwarire ucio nundu wa mbere wa keri kuri athuri meratumia ndo kuruta wira ikara nyumba uri no nyue ujeterere njuka kenya bebeke uria wa mbere ri uretigira ga 50 kaunya ukanengerana athiga kaya no ni andu tangita 50 ri nige kwa na hau ndugukinengerana angikorwo we ni ugutuka pyramid scheme ya andu satatu uguo mareta kuruta wira koguo ri weri manage finances ici for the good of the family na ungihota gukinyira gacirigikira muthuri ucio ugagabanga ri njira gakinyia ikatia ugagabanga tondu ri we ni we soba kiko-ini kiriku kiko-ini giki kiwa kikiuma kiuma uhoro wa riri aikare mucii aterere muthuri hena mutino uriko tondu wa riri muthuri ucio angiria egucoka Mkiuria kiega yes thank you muno Beatrice matha matia tutikirie guthii na mbere gugutigana aini aitu muthenya wa muthe band yakuma kore kodo wetagwo kagumo nginya rinde gitwacemania ha mitambo-ini aho tugukira tugigwitaga Beatrice ni tugacemania muthenya wa rucio hindi Inooro Rucini Ngai enda thengio ndiri undu ngingiongerera ni mahetia njitoka mau akang'ethe thii na mbere na kwirorera